Nĩ ngatho makiria nĩ gũtwarana hamwe nawe haha nĩho moigaga atĩ ground maũndũ makoragwo different gwĩtagwo mheshimiwa ndagĩka ĩngĩ no rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ mũmemerekia Njogu wa Njoroge na Nyawĩra na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno tondũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte no ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũno nĩ mũthenya wa ira ũrĩa kũraikarĩte kũrĩa kaunti ya Kiambu na wakiri Kathi Rogo. How are you my brother? I'm fine. Ũhoro waku? Tũrĩega. Ira twatinda kwa Demathio muciĩ nĩ ũratereirwo nĩ arata Demathio tũrakiugĩte tũtware gathigũkũ kwĩ family Maina baba aranegena mũno atĩ ndanakuona nĩ njũĩ nĩ mũrata waku John na no tũragĩthiĩ wega Kiambu ũrĩa tũgĩtindaga tũkiuga no mbu no maũndũ nĩ magĩcenjia nĩ ũrakĩona thengio Njogu nĩ ngatho makiria na karibu sana. Asante. Reke twambe tũrore ũrĩa maũndũ maraikarĩte thĩinĩ wa county assembly ya Kiambu. Gĩthagathago kĩa ũtongoria kĩrĩa kĩgũmĩire kaunti ya Kiambu nĩ gĩthire na mbere kuoya mwerekera mwerũ ũmũthĩ thutha wa mbunge ya kaunti ĩyo gũikia kura kũhagũra gavana wa kaunti ĩyo Ferdinand Waititu na kuongerera kĩagago kĩngĩ igũrũ rĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire gavana Waititu. Results of the roll call vote are as follows. Absent 20, abstentions 0, noes 1. Ayes 63. Therefore, this motion having been supported by 63 votes has met the threshold stated in the law and therefore the motion has passed. Mũigana wa MCAs 63 nĩo maikirie kura kũhagũra gavana Waititu. Rĩrĩ 28 matanakinyia cikaro-inĩ cia mbunge gũkũ nake MC ũmwe akĩregana na mũtaratara ũcio. Kwĩna ũira mũiganu wa kũmove Senate kwa poll decision itũ ya kweheria Waititu thirikari-inĩ na ũndũ ũngĩ ingĩmũtara ta mũrata wakwa gũtirĩ gĩtũmi gĩa gũthiĩ kũhũrana ũhoro Senate tondũ Senate ĩgoka back into session late February na February nĩguo cira wake ũgakorwo kĩrĩka. Mũtaratara ũyũ na kũrĩ ũguo ndũna kũgũmĩrwo nĩ gĩcanjama thutha wa MCA wa Kiambu Town Anthony Ikonya gũkĩrĩra speaker akĩmũkuruhania na kũnyita mbaru ũici wa kura akiuga MC amwe matauma mbunge-inĩ matarirwo ta gũkorwo magĩikĩria kura mũtaratara ũcio. Macũngĩrĩrio speaker ndicio aikia Anthony Ikonya nja wa cikaro cia mbunge thutha wa ndũgamo ĩno kwĩhĩrĩria. Hamwe na maũndũ marĩa macũngĩrĩirie Waititu gũikio nja harĩ mũtaratara ũrĩa ũtamanĩirio nĩ MCA wa Ndenderu Solomon Kĩnuthia nĩ ũhũthĩri mũũru wa wabici, ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ hamwe na mangĩ. Mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa gavana kaunti-inĩ ĩyo James Nyoro na ũrĩa uma ũtamanio cikaro-inĩ ũmũthĩ ona kũrĩ ũguo nĩ wĩkirio nja thutha wa MC ũrĩa ũtamanĩtie mũtaratara ũcio kwa gwĩkinyia cikaro-inĩ. Wikio nja nĩ mbunge ya kaunti ũmũthĩ kuongereire cumbe harĩ kĩronda kĩa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kuona athiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ cira igoti-inĩ wa ngukumio na ũrĩa mũikĩtie nja wa wabici kwa makĩria wa mĩeri na mĩhĩtũku. Rĩu kĩũria kĩnene arĩ kana nĩ egũtorania kĩhuhũkanio gĩkĩ kana gũkorwo arĩ mũcumarĩ wa mũthia harĩ ithandũkũ rĩake rĩa ũtongoria. Ngĩribotera Kameme TV kuma mbunge ya kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Nĩ ngatho mũno Mwaũra wa Gunya, nĩ ngatho makiria na riboti ĩyo ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Kiambu County. No reke nyambe tũtanaingĩra rĩu ndereti-inĩ ĩyo ya Kiambu, reke ngũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ Fortune Sacco. Nĩ sacco ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 47, ĩna members makĩria ma 110 na ĩna honge 15 na nĩ hĩtũkĩtio nĩ SASRA, rũrũ nĩ rũhonge rũrĩa rũrũgamagĩrĩra sacco thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Fortune Sacco rĩu mena rũhonge rwerũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Rĩrĩa ũmũthĩ ũhingũre Zidisha account ĩrĩa ĩrateithia members kũgacĩra na gũkinyanĩria iroto ciao. Wĩna Zidisha account no heo loan secured na tũbataraga guarantor
no heagwo maita 10 ma muthitho waku. Oho mena unsecured loan hario heagwo maita mana ma savings ciaku. Macerere umuthi ruhonge-ini rwa Orweru guku mucii wa Nairobi kana ona ruhonge-ini ruria rwi hakuhi nawe. Ici nicio namba cia thimu cia Fortune Sacco nigetha utuike umwe wa andu aya 110 aria mateithikite na njira nene makiria na Fortune Sacco. 0793 28 22 01 0793 28 22 01. Jokere oro ringi namba cia Fortune Sacco ni 0793 28 22 01. Wakili maundu uronire mahana ati tondu ni kuria kaunti ya Kiambu Kiambu ni gwathie na andu ni makeria na impeachment ni rakihitukire na ni kurakionekire andu MCA 63 handu ha 62 tondu minimum ni 62 aria maragi supportire impeachment ya governor Waititu. Leo kuma hau uguo maundu magithiete Senate na ici standing orders ni ndathondekire under my leadership na nitugite governor ena rutha rwa guthie yariririe ndinona tarawaire that chance na nietetwo kuringana na alafu nietetwo alafu he nyamu itagwo public participation yatumire mundu ta wa bora aikare office na impeachetwo public participation ne yakirwo ne mekirire gatheti-ini assembly na makiuga andu aria me na memorandum kana magikorwo makienda kwaria matware maoni mao no twari na ya ukwaga Kiambu korona urikane andu ngiri mara meri magisaina petition ya kuga eherio koguo nyamu ino ni yafuatwo giceria iyo ni yakirika na ni urakiona impeachment no ni ndiraigua kwina thina wa mathabu mathabu gutara andu 40 makorwo me 92 ni 92 riu kuratuika ndirona gakinya list irathiururukagio ati na ndio kana ne ngumiona ati aria marari county assembly ni igana hare marahithitwo handu marari igana na kwina aria meja wa bururi ugatuika ati assembly no ndingirakinyiria andu acio marakinyiria na mbeo ndikwenda kwaria Kenya oro wigi rigging ni tugaga muno uratuika kwina rigging irekirwo wega wa assembly ni koragwo na twatigire twekira nginya ma CCTV tugikira kindu gitagwo nginya kuhutia ukiingira he andu hutagia ati no waingira koguo ucio ti undu muritu kumenya ni andu aigana marari kuo in any case nginya inyue we murari kuo kwa ndiraamiona live gutire mundu utarari kuo koguo iyo ti issue alafu hazard ni gutwira ngania rari kuo na gutire hindi umenye assembly koragwo ati we we gewa we we duberi tondu ukoragwo kirugamirira wadi cio 60 koguo ni tumenyaga ti undu muritu kumenya ni andu igana marari kuo reke tutige kurora social media muno turore hazard tondu hazard niyo yuga andu ayo othe marari kuo na ni marasainire hari uguo na ni maraingirire na maravotire atia koguo tungirora social media no tuhingiceke hanini na grounds iria ora tondu ni urakiroreire uraiguire ikiheano ni urona ta ikirugamia mbere ya Senate ni ndito muno one tareke turio tugwete ka ground kamwe ka employment ni dia twekirire public service kiria county public service board yari nigetha iandikage andu tondu constitution ino njeru yari ati mundu akandikwo ni gukorwo ati one ni qualified chapter 10 ya integrity ni ahotete ni kuri competition draw ya brother kuna sister yaku gugituika ati ni aradika mundu ni aradika andu public service
Public Service Board itakumenya county ucio ni uru agacoka gutwara maratathi ati ugutwarage maratathi thutha-ini uguo ni uru kau nä kaå ndå kamwe kagä ona harä andå matwarĩtwo magoti-inĩ CEC nä ndärikana CEC ta maigana ona nä matwarĩtwo igoti-inĩ tondũ mandĩkire andũ County Public Service Board ĩtakũmenya koguo ĩyo ona ti issue ya ona kuga atĩ impeachment ĩyo nĩ issue criminal tondũ sheria nĩ very specific harĩ maũndũ mangĩ makuga atĩ nĩ ũheanĩte contract worth 4.4 billion 4 billion na riria wahe budget yaku ni 2.1 billion ndwagĩrĩirwo kũheana kĩndũ above budget assembly nĩ rauga atĩ county physical strategy paper ndĩarehirwo ona yarehwo ndĩa disclose maũndũ maingĩ tondũ matiendagwo mamenye ĩyo no point ĩmwe tondũ county twokire kindu gitagwo devolution nigetha maundu mathie kwi Wanjiku na Wanjiku athurite MCA koguo ngikorwo ati we ureka maundu mangi mataguthie kwi MCA ni maundu maritu muno. I'm happy at the assembly ona ndinariririo horo wa maundu maria honorable Waititu atwaritwo igoti-inĩ wo mararia maundu specifically marirĩtĩte na ũrĩa oversight yao na ũngĩrora maundu mau ũguo nĩ maundu ĩtagwo face value ũngĩrora ta rĩu karatathi gako ũguo face value nĩ kuga atĩ nĩ maundu maritũ na mangĩtũma impeachment yũke rĩu ona tũtikwaria mataito marĩa tondũ ona ĩmwe rarĩ ũhoro wa mataito agathiĩ kwa commissioner etagwo Busman agathiĩ akauga atĩ nĩma nĩ ndehĩtie nĩ kũiya kana kuoya taito yene na nĩ ndetĩkĩra gũcokia handũ ha mũndũ arĩa igoti-inĩ icio ciothe tondũ nĩ grounds kũringana na constitution enough ya gũtũma wehere gĩtĩ-inĩ na nĩ bahati njũru mũno tĩ Kenya tũthiaga nginya gũtwarwo uhoro ucio nĩ ndĩrawonire America atĩ ũgatwarwo nginya kũndũ kũraihu mũno na ndũkwenda kwehera gĩtĩ-inĩ uge atĩrĩrĩ either go step aside kana ukiuge atĩrĩrĩ integrity yakwa nĩ yahutio mũno Kenya be ninũke tondũ ta gũtwarwo igoti-inĩ wĩ governor nĩ ũhoro mũritũ mũno na kahinda-inĩ gaka reke turore what next nigetha tukĩingĩra ikinya rĩu na turore timelines ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩthiĩ what next thutha wa impeachment ya Waititu muthenya wa ira. Nĩ muthenya ũmwe tu mbere ya igoti rĩtuithanĩtie cira wa kũmenya kana gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu nĩ egũcoka wabici-inĩ gũthiĩ na mbere na ũtungata no ona mbere ya itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio Waititu nĩ ahagũrĩtwo nĩ mbunge ya kaunti ĩno na ikinya rĩrĩ rĩa MCAs rĩgĩtumũra werũ ũteti wa kaunti ĩno makĩria ũrĩa ũrigicĩirie ũtongoria gũkũ. Gavana Waititu kwa impeachment Deputy Governor nĩ gũtuĩka lead governor rĩu arĩtagwo governor na gũkorwo na mahinya mothe nginya next election thogothogo iria irarĩ kuo na ikũnyihanyiha. Gĩcunjĩ kĩa 33 kĩa watho wa thirikari cia kaunti kiugĩte atĩ mbunge ya kaunti ĩngĩhagũra governor speaker wa kaunti ĩyo abatiĩ kũmenyithia speaker wa mbunge ya senate ũrĩa nake ũbatiĩ nĩ gũthondeka gĩikaro kĩa mwanya gĩa kwarĩrĩria kũhagũrwo kwa gavana ũyũ na gũthura kamĩtĩ ya andũ 11 na thutha wa thikũ 10 kamĩtĩ ĩno ĩheane riboti ya kana gavana arĩ na ciũria cia gũcokia na angĩkorwo harĩ na ciũria cia gũcokia gavana aheo ihinda rĩa gwĩtetera mbere ya senate ĩikĩtie kura ya kũmũhagũra. Maroraga evidence senators na ona hĩndĩ ya wambora nĩ marorire evidence makiona evidence nĩ strong makĩhĩtũkia makĩrora hĩndĩ ya ũyũ wa Taita Taveta makĩrora ũyũ ũngĩ wa Kĩritũ nĩ makũrora tondũ nĩ committee ĩkoragwo ĩho. Rĩu nĩ challenge senate ĩrute wĩra ũrĩa wĩ wayo tondũ wĩra witũ nĩ mũkaru na nĩ tũ back it up na documentation cia kuonania ũici ũrathiĩ na mbere Kiambu.
Itua ria mucirithania Mũmbĩ rĩgiĩ magavana kũgirĩrĩrio gwĩkinyia wabici-inĩ rĩrĩa mathitangwo na ngukumio nĩrĩo rĩtũmĩte Waititu akorwo arĩ nja ya wabici kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtanyihĩire na kũhagũrwo gwake rĩu gũgĩtumũra ciũria cia kana ũyũ nĩ mweke ũranjĩrĩria kwĩhingũra wa mũnini wake Dr. James Nyoro kuoya matamu ma wathani na njĩra nginyanĩru. Mũmbĩ arehire kĩũndũ kĩngĩ gĩa Constitution chapter 10 aramĩtua rĩu nĩ very strong. Rĩu magavana ona to magavana rĩu nĩ andũ othe magĩrĩirwo gũkorwo magĩciria rĩrĩa mahutia kĩndũ kĩa raia. Tũratanya Deputy Governor James Nyoro nĩ ekuoya rĩu mahinya make ta governor, ta acting governor na county itu ihote guthie na mbere. Waititu agũkorwo arĩ governor wa county ya Kiambu o nginyagia mũtaratara wothe wa watho wa kũhagũra governor ũrũmĩrĩrwo, no kana agũthie na mbere na gũikara nja ya wabici gũkũringana na itua rĩrĩa rĩkaheanwo mũthenya wa rũciũ nĩ igoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Mũndũ Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ ngatho makĩria na nĩma itua rĩu nĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩgũkorwo rĩgĩtua na igoti rĩa gũcokia cira rĩko rĩgĩtua riuge Waititu nĩ gũkorwo agĩcoka wabici. Impeachment ĩno ĩrekirwo ira ndĩngĩgirĩrĩria akorwo agĩcoka wabici, koguo egũcoka wabici nginya rĩrĩa Senate ĩgakorwo ĩkĩhĩtũkia ndeto ĩyo. Na kahinda-inĩ gaka reke tũmenye ũrĩa maũndũ maraikarĩte County Assembly ya Kiambu. Bwana Ikonya, mheshimiwa, how are you? Niĩ ndirĩ na ũru mũndũ wa Ngai, kaĩ kĩrainire atĩa ira? Nĩ ũkora wa mũthenya mũndũ wakwa. Ndĩronire ũkiumagario nja. Reke ngwĩre Njogu ũrĩa gũthiania atĩrĩrĩ. Njĩra. Niĩ ndikona thĩna na mũndũ kũrutwo no mũndũ nĩ arutwo na njĩra ya kĩhoto. Andũ ũhoro wa ma nĩ ũkwenda ũkario. Mbunge ya Kiambu ira tũrarĩ andũ 56 56 only. Na andũ arĩa mararĩ na ikuru nĩ ũramonire na mokire TV-inĩ magĩtarwo mĩtwe nĩ nginya andũ a media nĩ andũ 30 na andũ 3 meja. Acio nĩ andũ 33. Ũngĩoya 92 weherie andũ 33 ũgũtigwo na andũ 100 Njogu. Nĩ ũkuona wega biũ atĩ nĩ ũkorwo wa mũthenya ũrekirwo mbunge tongoretio nĩ mũndũ wĩtaga Bishop ũretagwo Ndijo. Ũkorwo wa mũthenya arambara ijĩra mbunge afternoon araiga atĩ gũtekwo entertain any point of order, na nĩ mbunge point of order no nginya ĩngĩkorwo ho nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo atarĩ satisfied na ũndũ akoria kĩũria na speaker akaruru. Araiga ndekuoya point of order na ndegũthikĩrĩria ona atĩa na session ĩyo ĩgwĩkwo in silence. Nĩgetha ũkora wĩkĩke andũ matararĩ mbunge rĩtwa rĩao rĩetwo mũndũ akamwĩtĩkĩra. Na marĩtwa ni no ngwĩre andũ ta mũndũ ta Philip Muvea MCA wa Cianda ndararĩ mbunge ĩyo ona ndanakinya mbunge mũthenya wothe, na twĩna nginya video agĩtĩka atĩ nĩ iga yes na aretĩkĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kĩbico MCA wa kũrĩa Mami. Rĩu nĩ ũkorwo ũrarĩ wa mũthenya maũndũ matarĩ moneka thĩinĩ wa mbunge ũndũ wĩ magigi na ũndũ mũru mũno. No ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mwega nĩ atĩ MCA acio othe ũtukũ wa ira nĩ maracoire affidavit marĩ othe 30 ona arĩa mararĩ Dubai no nĩ megũcoya affidavit na matũme ya kuonania atĩ mũtirarĩ mbunge ona hanini. Na Njogu for the first time mbunge tũingĩra na nyamũ ĩtagwo biometric, andũ mũndũ ekĩraga kĩara nĩgetha ũtarwo. Ĩtũrĩte ĩtarĩte mĩaka yothe ĩrabĩrire ira afternoon no ĩraremirwo nĩ gũtara. Gũtirĩ na evidence ĩyo ya ũrĩa andũ maraingĩrire? Ndĩna biometric ya rũcinĩ rĩrĩa tũraingĩrire andũ 56 ta matinongereka ũguo noguo mararĩ afternoon na video cikuo nginya andũ a media nĩ maroraga andũ arĩa othe mararĩ kuo meja na thĩinĩ wa mbunge na andũ acio marerwo maravotire matirarĩ kuo at all. No kũratuĩka atĩ ira thutha wa mĩaka mĩingĩ kana wa ihinda inene ya CCTV gũkorwo ĩrutaga wĩra ira afternoon kwa mũtino mũndũ ndĩrakuire. Rĩu mũgũkinyũkia makinya marĩkũ igoti-inĩ Njogu tondũ gũkĩrĩ na watho na andũ acio nĩ andũ makĩrĩ muoyo mangĩthiĩ igoti-inĩ na macoete affidavits makaiga atĩ o matirarĩ mbunge ona hanini nĩgetha ũkorwo ũcio woneke. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũmenye nyamũ ĩtagwo notice of motion ya kũ-impeach governor kuga atĩ nĩ impeachwo. Senate no ĩgũkĩruta wĩra wayo wa gũkũrora maũndũ mau na andũ aya othe no magakĩ-present before the Senate na matigwo matirarĩ present na marĩtwa ma andũ acio nĩ tũgũkĩma-expose andũ arĩa maratuĩka mararĩ kuo. Nĩ tũkũhe maũndũ tũgĩbangĩte tũite gũkĩaria ihinda rĩrĩ magũkĩonania na kũruta wĩra atĩ andũ arĩa marerwo mararĩ mbunge ĩyo tio mararĩ kuo. Nĩ ũkora no mheshimiwa Ikonya, nĩkĩ kĩragirĩtia aya 30 ũroiga magĩthiĩ mbunge-inĩ na maregane na ndeto ona no na mangĩrarĩ kuo at least
ukorwo ndungirekikire uhoro wa guthi kuhitha andu ndurona ta ora backfire ona ti uhoro wa kuhitha andu ni tondu o maretikitie tiriri thiini wa watho notice of motion hiyo yaheanirwo thiko Tuesday ya last week part 1 uguo ni kuga thiko 14 iria iheanagwo kiwatho ciathiraga Tuesday igithira Tuesday kuguo ni maretikitie ati ona motion hiyo urekika ira urekikagira nja ya watho tondu urekikagira thiko ya 16 ihitukitie thiko ya 14 iria iritwo watho-ini motion hiyo wagwo ni gwikwo Tuesday kwenda mweretagwo public participation ni wekianirwo nginya kwa Kameme public participation irekagithio ni leader of majority na gutire kwa igwika thiini wa metaratara ya bunge leader of majority aikithia public participation tondu kiuria nesi memorandum icio egutwara ku ira bunge memorandum icio ni irarehirwo ni kurerwo muingi ugite atia public participation ikithagio ni clerk wa bunge nigetha areherwo memorandums acinengere speaker acikomiti gwika miti thiini wa bunge nigetha kamiti iyo iria andika report iria kurehe bunge utiundu tocio rekekire ni ukora wa muthenya ni mundu mukoroku ndi wathani ugwitwo Nyoro ukugeria njira ciothe iria angihota kugeria nigetha one giti uguo niguo uhoro uria wama uria takuaga na andu nimekwenda magetigira Ngai njogu mundu niakwenda agetigira Ngai ungiita ritwa bishop ukake ugakira gugu ukeyuria kana nacio nio magiragia andu one makihonoka no korwo riu andu mekuhenania muthenya uguo kwa ni tugugieterera itua ria igoti na uhoro wigie itua ria muthenya umuthi murietereire atia bwana Ikonya turoiga uria igoti rigutua niguo tugwitikira na turore kana uguo niguo gubatie ni uria njitikitie ni ati governor ndagwo ndukweherio ni igoti ni kuri njira iria laid down in place na kira on actually ihenya riri uronaga inene ria kuimpeach governor hii ritaeria kindu kingi rirari ria gwitigira umuthi kuona ta court of appeal reason wega na yone ati mundu on you still innocent until proven guilty na mundu muthure ni andu ndagiro ndo kuheo mweke wa gutungatira andu taru for example taru goria njogu maundu maria mareragwo bunge-ire taru for example igoti ringithie riuge tondu maundu maria mamwe baragwetagwo ekite ni maundu ma igoti-ini igoti ringithie rimukirie riuge ati ndari na mahitia mau angirihwo atia kana andu a Kiambu mangirihwo atia ukorwo batari na gavana wa mumu impitite gacoka maundu maria moiga makerwo ni igoti ti mamaheni so ni maundu maingĩ mathiũrũkĩirie no maundu mau mothe ti ma kĩwatho ni moteti no impeachment ino irekirwo muthenya wa ira igoti ringitua ati ni rigucokia Waititu kana acoke wabici no ndurona no egucoka wabici egucoka wabici na gutire kindu giku affectwo no still no tuguthi na mbere na gupasu matendo ya ira tondu ucio ndi ukora utaru woneka na tutikandi kenda mundu ungi akarutwo na njira teyo yo ukora riu ndironaga andu makiina hau nja makiuga ati ni maombi ukarigwo biũ mundu aiya acoke onge atumire ritwa ria Ngai hau nja ati si uchawi ni maombi. I mean it's really unfortunate and I'm so genuinely of the Lord. Sawa mheshimiwa Ikonya thank you no tuguthi na mbere na kurumirira ndeto iyo sawa tidia wega asante sana ni MCA wa Kiambu Township no mheshimiwa Ikonya agitutariria ati impeachment yo irekikire muthenya wa ira ni mugaru na watho na ningi ukora ni urahuthikire na ni meguthi igoti-ini waigua ati ndeto yo genagio muno ni Ikonya ni murata wakwa is a good man na no MCA wakwa aria Toritu na tukiumite muno kunene tondu we ni aruireire wathani mwega Kiambu etukana ginya tauni haria Kiambu Room House akirwira maundu ma Kiambu na ni gikeno ni aragweta maundu meri arauga biometric ndinaruta wira ni arauga kahinda karia ka motion kena problem uria ingienda kwira muheshimiwa Ikonya ni ati andu gutarwo ni undu muhuthu muno tondu meho na ni akigweta kaundu kau ga kuga mena affidavit na ni thengio muno ke magoti ma Kenya ni makivuata sheria koguo kwena issue yo ogo ni marona ta kurari no kora ni makuhota ku prove wakeri ni waigua ni gwetereirwo judgment yo mothe court of appeal tondu court of appeal ndirari uhoro muno wa Kiambu ari muno uhoro wa uria mubi augire ati ungikorwo ni uroneka wina kaundu ametile ill morally ill weherie ukorwo ati nduragithie na mbere na wira twetere court of appeal uria kuga but finally
honorable governor nä ararä na rå tha rwa gå thiä assembly kuga maå ndå maya mothe må rauga na maratathi maya tima na maå ndå maya rä u nä maragå thiä senate two levels ya mbere heka committee special committee ikå omwe ena rå tha rwa gå thiä na akä present maå ndå make na finally the whole committee, the whole senate nä agä rirwo kå vote nä getha majority kiuge kana nä ekå inå ena rå tha rwa kå rå gama na kå regana na maå ndå maya koguo honorable governor has three chances had tondå rä u nä anyihä tie igatuä ka igä rä assembly nä ararä na rå tha kå rä a kä rä a Senate committee na the whole committee. He issue ya public participation ndaigua honorable Ikonya akigweta. Public participation firstly urikane ati tando ngiri mana meri ni masainire mara petition ya kuga assembly rore mundu uyu iyo ni imwe ya keri memorandum ni irokire na irarehwo na uri iragwire dikiwe todo yo ekere maundu ma assembly finally assembly ni agwe todo na ni auga ati 63 members ni ma vote ehere yo ni imwe but morally bwana Jogo turagia atiriri morally niki tukuaga maofici ma thirikari tari maitu urenda kurikana nginya mundu anarugama akauga ati kaba akuite gukira kuri sign uri ungi akauga I would rather die niki tuya maundu ma office tari maitu personally secondly kana nikio gukoragwo na deputy governor kana deputy president ikoragwo uguo ni undu we ungiremwo ni wira toria mubi ugire ati morale we murwaru ungikorwo ati no kuyoraia indo cia raia na ucoke county uko kaia wacoka county ninge kuia makiuga morally we eherie na nikio guka nginya deputy governor nigetha nake oe mahinya mau endereithie county koguo gutire kindu gitagwo vacuum ni he issue no irokera ati we ni wathuritwo ni raia na mundu ta riu governor Waititu twathuritwo biu kana governor wa Nairobi guthurwo ni andu aingi biu kuri andu marauga atiriri weri wakiehera na ithuĩ twaguthurĩte fair enough ungikorwo ni ureka wira ri ungikorwo ni uraruta wira ri na nduri na kahitia ri ni ukuruta wira tareke tuike nginya MP na MCA he kindu nginya gitagwo recall constitution ya 2010 yatuheire hinya wi wajiku ati ni kuri impeachment ni kuri recall niä ngä ka PhD yakwa niä njäkaga maå ma impeachment na devolution no ukorwo ta rä u thä-inä wa governor the only issue nä impeachment ithuĩ twasuggestaga rĩngĩ to impeachment yagĩrĩirwo nĩ kwagĩrĩirwo maũndũ mangĩ ta censure rĩngĩ okorwo nĩ tũbeca tũrĩte gwĩtio tũbeca tũu ũguo okorwo nĩ no nginya suspension nĩ tũsuggestĩte tũgĩe nginya kĩndũ gĩtagwo suspension no rĩu for now 2010 constitution yarorire Wanjikũ ũgwĩka atĩa tũthiĩ impeachment na MCA nĩo andũ aitũ nĩo tũthurĩte matũrorere oversight ya maũndũ mau ũguo but ndirenda kũrora tondũ nũĩ Kiambu itũ gũtuĩka nĩ Ambu na rĩtwa Kiambu nĩ mbu na mbu nĩ kuo na nene turore niki gũgũthiĩ na mbere tweterere u Senate na nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen andika tweet kugera Twitter aroiga to all senators, please cancel your Christmas and New Year travel plans. Those already out of the country take the next flight back home. Duty calls.
tondu hari na timelines iria igukorwo ikihũthĩra na koguo no nginya makorwo magĩthikĩrĩria ndeto ĩno over these holidays watara thikũ 10 nĩ tuge ĩrĩa ĩngĩ affectwo mũno nĩ new year na mĩbango ĩyo na marakĩrĩ rũtha na he mũndũ ũroigire tondu akenya nao nĩ marĩ maũndũ ma kĩrĩa fani aracokeirie Kipchumba aroiga ati come back imeiva nĩ ũrona atĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩa tondũ gũtuĩkaga governors ona nĩ kaba akĩhũthĩre nyingĩ acoke kũrĩa kaunti-inĩ nĩ ũrona senate itũ nĩ ikinyĩtie ĩna ũigĩrĩrĩku wa kũigana kũrũgamĩrĩra kĩhoto Waititu aheo fair hearing angĩkorwo mahĩtia macio meho marorwo wega kana ona ningĩ angĩkorwo nĩ hena mahĩtia nayo senate ĩkorwo ĩkĩrũgama na kĩhoto rĩrĩa ndĩciragia gũthiĩ senate ngĩkwĩra Njogu nĩ kũmenya atĩ maũndũ ma senate nĩ marehete thĩna nĩ andũ aingĩ maugĩte atĩ komiti ĩno ya andũ 11 nĩ very easy kũmĩ compromise na nĩ andũ aingĩ mũno maugĩte atĩ ũhoro wa Chepkuoni wa Kericho ũhoro wa Bora rĩmwe ũhoro wa Wairia ũhoro wa governor wa Taita Taveta atĩ andũ 11 nĩ mahithagwo na we korwo no ũririkane nginya mbunge ona women representative wa gwitũ akiuga atĩ andũ nĩ maheagwo mbeca cioro atĩ rĩrĩa kũravotwo andũ mathiaga cioro nĩ kĩndũ twagĩrĩirwo kũrora tuge atĩ senate finally ona whatever decision you can make umenye atĩ raia ya Kiambu nĩ ikinyĩte handũ atĩ rĩu rĩrĩa maracaina andũ ta 200 nĩ kuga atĩ nĩ andũ mangĩthiĩ makwĩre ndũkaingĩra Kiambu rĩngĩ nĩ makinyĩte hau na niĩ to ndĩ mũtongoria wa Kiambu no ngwĩre atĩ andũ a Kiambu nĩ andũ moĩ rights ciao Tarari na MCA ũgwĩtwo Waiganjo wa askari mũrata arogire gũthiĩ ũrĩa kũgũthiĩ nĩ mekũhũthĩra njĩra ciothe means no Waititu ndagũcoka Kiambu ndĩrona yo nĩ mbĩtĩka ĩngĩ nyingĩ ĩrĩa kwĩbanga Kiambu hena issue andũ ta rĩu agwitũ Rũirũ marauga atĩ hihi mũndũ ũyũ nĩ kuoya mbeca citũ kana gũkorwo atĩ bara ũrathondeka bara within 6 months teno ya Rainbow within 6 months ĩgakorwo ĩthũkĩte na nĩ ya Rainbow korona ũthiĩ social media wĩkĩre Rainbow nĩ ũkuona 6 months down the road nĩ thũkire gwatuĩka mbeca rĩu nĩ makwenda ũtongoria ũngĩ tondũ andũ a Kiambu mararia ũhoro wa ciana ciao matiraria nginya ũhoro wao we enyewe marauga ciana citũ ingĩgĩkorwo itigakora Kiambu itũ njega tũgwĩka atĩa icio nĩ issues imwe iroka na ũguo rĩu MC ũcio ũgwĩtwo Waiganjo nĩ ndĩmũĩ nĩ mũrata wakwa nĩ twarũgamĩte 2013 hamwe akĩgweta ũguo ũmenye aragweta ũguo nĩ gũkorwo atĩ andũ a Kiambu nĩguo mararia gwĩ kũndũ rĩu mũndũ nginya angĩhũrwo mahiga na korwo no ũririkane hĩndĩ ĩngĩ kwĩrĩga gũthio Gĩthũrai no iguire andũ makiuga ikara thĩ ndũgũtwarĩria nĩ gũkinyĩte hau ũguo tondũ kĩndũ ta thibitarĩ umenye affectaga gĩcagi kũrĩa kũngĩkorwo gũtarĩ ndawa umenye gĩcagi nĩ nyumũrĩtagwo gũcaria mbeca cia gũtwara mũndũ thibitarĩ ya private kĩndũ ta warega kũrĩha contractor umenye contractor ũcio nĩwe village tycoon warega kũmũrĩha umenye atĩ economy ya village andũ arĩa andĩkĩte matatũ yake duka yake supermarket hardware nĩ ciagwa na gĩcagi nĩ kĩagwa koguo ici nĩ indo laierona physically no tondũ kũrĩkia tũrarĩkia band nĩ ndĩrona stand by haya tũrĩingĩrĩrie rwĩmbo ndeto ĩno ya Kiambu harĩ ũndũ ũrona wakiri yagĩrĩirwo gũtũthomithia tondũ nĩ ngũririkana mbara na mbĩtĩka ya gĩthurano nĩko tũrenda wakarete nĩguo gwetanagwo kĩrĩa raia nĩ tũkinyĩtie harĩa rĩu tũgũthoma twĩrane atĩ nama nĩgetha ũtongoria na tũgacĩre thĩinĩ wa matũra maitũ tũkorwo tũgĩthuthuria mũndũ na kũmenya piũ utongoria wake uhana atia tutanaikia kura hiyo twekire atĩ tuthomaga kweli 2010 constitution twathondekete nginya tukathondeka political parties in the constitution ile uhoro wa political parties
tugicoka tugithondeka nginya act etagwo Political Parties Act yari ati tukanjia nomination citu ci njega nginya gukigia tribunal ya political parties IBC ikagia tribunal no uthi goti-ini maundu mau mari ati tugika nomination citu tweka wega tondu ni twari na understanding ya kindu kimwe ati wathi kuria in majority of places wahituka political party you automatically become ni ugathurwo tondu ogo ni Jubilee Kiambu ni ya Jubilee ogo ni ODM tukiuge kindu ta Githumo ni ya ODM koguo twanjie political parties hari uguo ni kinyite handu ona ngithie Kiambu ni uraigua na Nairobi ni uraigua andu riu makigweta atiriri tutigetikira ringi thuti reke tuoyage mundu kuringana ti ugathi ukaiya nomination ugacoka riu ni tugaguthura automatically twanjie kurora mundu personally and I'm happy ona ngithie Kiambu tariu ira turari na andu a Kiambu iyo twari na andu a Kiambu last week twari na athuri Gatundu ni njira na kuria rari waikara andu acio riu ni maraikara thi makauga ati riu ithuĩ tutigucoka kwirwo ni anene itu ati rekei tuoye thuti turikuroraga riu we individual we mundu mwega tondu ni hinya muno gukoragwo ati andu ugithie tondu ni ndugamagirira kithurano urauga ati ni nyoni Jubilee hanjikire ni nyoni ODM hanjikire ucio no muhaka uthire na andu riu ni maramenya atiriri wathura mundu muru umenye we ni woritinda ugi complain tutingituraga ati twathura na thiku imwe tugakorwo ningi miaka 5 ni inegene turikoragwo tukinegena koguo ndukamake Njogu nie kuringana na uria ndiraithikiriria na uria ndiraigua na especially ni rogwire Nairobi na Kiambu andu ni marauga ni magucenjia no ni maturaga mugite uguo no gwakinya hindi iyo especially muthenya ucio kona wakinya ide ya campaign uririkane Kiambu itu tiga ni TNA 2013 na 2017 Jubilee uririkane Kiambu itu nio ituraga ithuranaga wega biu korwo no uririkane andu ta Muite mathuragwo nginya na party cietagwo 4D Kenya president magathura ohiano MP magathura Nyaja NDP Muite anathuro ni 4D uria ndirenda kuga 2017 na 2013 na 2017 niguo kire wave ino yeragwo ati Kibaki araremagwo ni gwathana ati tondu ndare na ma MP agikirirwo 2017 ni uririkanaga nginya mutongoria bururi agithia kiuga thurirai andu akwa ni gwiciria Kiambu haria tukinyite nitugucoka haria hau ha 207 202 haria twaguthuraga tondu wi Nyanja na nitukui ka wi Muite tutirenda kumenya party iria uri na riu turithuraga mundu na nigu turathomithia andu tariu foundation yakwa ni irathomithia andu reke tuthure mundu ni gukorwo ati ti wa party ino ni gukorwo ati we ni akurehe development ni agututongoria wega na ni njui riu ni tukwamba kweheria tondu tu twakuga ati euphoria tondu euphoria niyo itumaga maundu maya moke ati thurira andu igekwo thuti ukirikiriria ukwira atia aikari a Kiambu Kiambu no bu no ningi ma MCA ni maranjirie njira na ithuĩ tu political leaders opinion leaders ni turaikara thi ni turathikiriria raia ni turona njira ĩrĩa gũgũthie no kindu kimwe gukwira toria MCA wa Kahaskari akwirire he mundu utagacoka Kiambu kaimana. Thank you Wakiri. Thank you. Asante. Asante. And God bless you so much. Muthenya wa muthenya muthenya wa Friday ni twarikania na Wakiri ndina band yona rwimbo na ni turatanya nginya aini aria tugukorwo nao muthenya wa muthenya no kahinda-ini gaka ndirenda guthie imwe kwa imwe nginya kuria county ya Nyandarua kuria tukunyitanira na Waithira wa Kihara akitumenyithia ati ene matatu othe na athii othe ni macemanitie kuhoera matatu mahinda-ini maya ma Christmas. Waithira ni uranyamukira?
Nĩ thengio mũno Njogua Njoroge kuma mwena ũcio wa studio citũ, na nyambe ngũtarĩria atĩ ũmũthĩ o rĩrĩ tũrakĩambĩrĩria wĩra witũ na Mwangi wa wĩra haha nĩ tũkũrokete kanitha, no ti kanitha ĩrĩa tũkĩingĩraga nyũmba-inĩ harĩa ũguo tũgagĩthiĩ kũhoya, ĩndĩ tũkũrokete haha gĩcukĩrĩ-inĩ kĩa ngari kĩa mwena ũyũ wa Olkalau kĩrĩa gĩkuaga ngari cia gũthiĩ Jabi-inĩ, Girigiri o ũndũ ũmwe na Nairobi. Nyambe ngũtarĩria atĩ Njogua Njoroge nĩ mũtugo aruti aya wĩra a gĩcukĩro gĩkĩ magĩkoragwo naguo, mokaga haha o mũthenya makahoya makaina, na rĩrĩ twerekeire thigũkũ Njogua Njoroge, nyambe ngũtarĩria atĩ matanya mao manene nĩ atĩ marakĩhoera ũthii wa barabara-inĩ nĩguo nginyagia kũgirĩrĩria mĩtino barabara-inĩ o ũndũ ũmwe na nginyagia kũhoera biacara ciao. Na Njogua Njoroge tũtegũte mathaa nĩ ngũkĩenda tũnyitanĩre nao ahunjia arĩa magĩũkaga haha, arĩa marehaga andũ kuma kona ciothe cia mwena ũyũ nĩguo gũkorwo makĩnyitanĩra na kũmũkumia Yesu Kristo. Ngĩambĩrĩra na mũthuri wĩ haha na atĩ twĩre rĩtwa rĩaku, no twĩre mwĩkaga ũũ o mũthenya, nĩ mũtugo wanyu o hanini tu, nĩ mũtugo wanyu kana, na ningĩ no nyende ũtũtarĩrie nĩ kanitha ĩmwe kana mwĩ kanitha nyingĩ, na mwĩkaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ andũ aya a gũkũ arĩa makĩrutaga wĩra hakuhĩ na inyuĩ nĩ moka kũnyitanĩra na inyuĩ? Twambĩrĩre na marĩtwa. Njĩtagwo Samuel Njũgũna kana Wakangi. Nĩ tuonire arĩ wega gũkaga kũhoya na andũ aya rũcinĩ nĩgetha tũkambĩrĩria na Ngai, tondũ andũ arĩa mambĩrĩria na Ngai nĩ matindaga wega. Nĩ tũthiĩte ta ihinda rĩa mĩaka 8 ũguo na ti kanitha ũmwe. Stage ĩno ya nuclear Nyahururu kuma rĩrĩa metĩkĩrire kwambagĩrĩria na Ngai onao nĩ monete ũgarũrũku. Ndĩreciria kona ũmorie we nene makari no makwĩre kana nĩ monete ũgarũrũku. Ti kanitha ĩmwe, nĩ kanitha nyingĩ. Na hatirĩ mũhunjia ũrĩa ũhunjagia, nĩ kuma mĩena na mĩena magoka magacira. Ona waya marutaga wĩra haha nĩ matũhunjagĩria na nĩ tũkenaga. Na tarĩngĩ no tũtarĩrie mũtaratara wanyu nĩ ũhana wa kanitha o ũrĩa tũthiaga o kiumia kanitha-inĩ, kana mũtaratara wanyu wa igongona haha nĩ rĩkoragwo no tiganu? Haha nĩ rĩrĩ ũtiganu hanini, nĩ tũgeragia kũhiũhia nĩ ũndũ wa mathaa. Twambagĩrĩria thaa ĩmwe na nuthu tũkarĩkia, na nĩ kanitha mĩthemba yothe, ti kanitha ũmwe. Thengio mũno makĩria. Ngũhĩrĩria maitũ hano ũgĩtambĩrĩra na marĩtwa maku, no twĩre inyitĩte mĩrĩ yaku nĩ rĩrĩkũ makĩria haha harĩa mũkaga o kĩroko? Itemi rĩakwa gĩtũmi gĩa njĩtagwo Florence Wambui wa Mũnene, na gũka haha rĩ nĩ twendete kũhoya Ngai tũnyitanĩire na andũ aya nuclear, nĩ gũka tũkaga nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩ ngenete nĩ thikũ iria tũkoretwo twĩ hamwe nao, na ngauga marathimwo nĩ Mwathani, na tũgĩthiĩ yani December rĩ mamenyerere maũndũ-inĩ mao mothe, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, arĩa othe mehokaga Jehova Ngai rĩ matariĩ ta kĩrĩma gĩa Sayuni. Ũguo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ kana haha tũkaga kũhoya rĩ nĩ twĩhokage Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ ũhotaga maũndũ mothe. Thengio mũno makĩria. Njogua Njoroge ndĩkĩrĩ na mũhunjia ũrĩa ũkĩhunjĩirie andũ aya kĩroko kĩa ũmũthĩ, tarĩngĩ no ũtũhutĩrie o hanini, nĩ ndaigua wakĩhunjia Mathayo 13:24, tarĩngĩ no ũgĩtũtarĩrie ona njĩra nguhĩ ũrĩa ũkũmanicaga? Thengio, njĩtagwo Michael Maina wa Kĩmarũ, na makĩria moguo Jesũ nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie. Nĩ ngwenda kuga atĩ kĩrĩa gĩtũmaga kana kĩrĩa gĩtũmĩte tuone arĩ wega kũhunjia kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ tũraingĩra ihinda rĩa Christmas kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thigũkũ, na rĩu andũ nĩ magĩaga na ũndũ wa gũtendi, kwĩriganĩrwo na kwĩrigwo, ta mũrĩmi ũyũ akĩriganĩrwo arĩkia kũhanda akiumagara na akĩrĩkia ũhoro ũcio. Ona korwo bũrũri-inĩ andũ no memenye atĩ mũndũ wothe akoragwo ahetwo nginya nĩ responsibility thĩinĩ wa thirikari kana ona harĩ hangĩ akorwo ũrĩa mwega, no rĩrĩa itindi rĩa handũ, rĩrĩa ũrĩa mũru oka athũkia ngoro ĩrĩa wa mũthuri ũyũ kuonaga arĩ mwega agakorwo athũka, mũtumia ũrĩa kuonekaga arĩ mũndũ ũngĩheka gĩtĩo akagakũheka, mwanake na mũirĩtu taguo. No korwo Mwathani nĩ atũteithie tũkoragwo twĩiguĩte na twĩmenyete, no tũkoragwo hĩndĩ ciothe tũtekũgereke ngoma ahande kĩndũ kĩũru thĩinĩ witũ, ta rũmena, ũiru, njambanio, indo ta icio. Na mũno makĩria nĩkĩ tũkwendaga kana ngwendaga kuga mũno makĩria nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩ andũ aingĩ nĩ maragũtendi kũheo njohi, kũheo kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha mũndũ ahanyũke, nĩgetha mũndũ eke ũrĩa arĩ igũrũ. Ũguo Mwathani amateithie, Mwathani atũteithie twĩigue nĩgetha tũtikerigwo, na nĩgetha ũrĩa mũru ndagatũthũkie. Thengio.
makiria Njogua Njoroge haha ni urakiona ndina nginya ndereba aria muno makiria maragituika akuhunjirio riri twerekeire mambura-ini ma gukungwira thiguku hihi no tutaririe ni muiguaga wega gukorwo mukihunjirio haha na ni mutigagirira ati thengia wanyu kuhunjirio ni mwikaga kana ni mukoragwo na wigiririki mabarabara-ini amaretwo makwa njĩtagwo Jonathan Kipileno Chelangat na ithuĩ kũhunjĩrio nĩtũhunjagĩrio rũcinĩ na tũkaigua ngoro citũ cikenete na cikatũhe mwĩhoko mahunjio mau magatũhe mwĩhoko wa kũhota gũthiĩ bara tũkamenya atĩ tũrĩ arigicĩrie na thakame ya Jesu na nĩtũkoragwo rũcinĩ tũtiendaga gũthiĩ wĩra-inĩ tũtahoeirwo na tũtokĩte tũkahunjĩrio na nĩ tũkenaga mũno nĩ kĩhunjio kĩu kĩa rũcinĩ na tũngĩhoya nginya andũ arĩa angĩ marutaga mawĩra ma matatũ matuĩke a kũhoyaga rũcinĩ magĩthiĩ mawĩra-inĩ tondũ mambura maya ma Krismasi nĩ tũmenyaga atĩ roho wa ngoma nĩ athamakaga mũno na tũngĩmahoya na tũmahimize matuĩkage a kũhoyaga o rũcinĩ na Ngai amũrathime. Thengiũ mũno makiria ewe biacara cianyu nĩ ndakigwa mũkoretwo haha kwa ihinda rĩa mĩaka 8 biacara cianyu cihana atia rĩrĩ mũkaga kũnyitanĩra rĩ nĩ gũkoragwo kana mĩtino nĩ nyihanyihaga barabara-inĩ na ona biacara cianyu cihanaga atia? Yes, thank you. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Peter Njenga wa Kĩnuthia andũ manjũĩ pastor. Nĩ wega mũno nĩ tũkenaga mũno kuma rĩrĩa twambirie gũthoma gĩthomo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ tuonete ũgarũrũku na njĩra ya mwanya mũno. Maũndũ maingĩ nĩ mathiaga matarĩ mega no kuma rĩrĩa ndereba cianjirie kũhunjĩrio na cikĩanjia kũheo ũhoro mwega aingĩ nĩ magarũrũkire na aingĩ nginya njohi gũtikorwo na ũnyui wa njohi. Kwa niukiria tukorwo tũrĩ na 100% ndũngĩnyita ndereba mũrĩu andũ nĩ manjirie gũikara na mĩtugo mĩega na nĩ tũrathimagwo mũno na twaumagara na twahũndũka rĩ ona athii arĩa tũkuaga nĩ makorwo matwĩtĩkĩtie na nĩ matwĩhokaga tondũ makĩhetũka haha rũcinĩ na makora tũgĩthoma rĩ nĩ mamenyaga gũtirĩ mũrĩu ũngĩthiĩ gĩthomo-inĩ kĩu nĩ moĩ nĩ twĩtigĩrĩte Ngai na nĩ tũrutaga wĩra na ũigĩrĩrĩku tũrĩ andũ ega. Thengiũ mũno makiria Njogua Njoroge ngĩtiri handĩkĩrĩ na ndereba ũngĩ ũmwe haha nawe no ũtũhe woni waku igũrũ rĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ mũrũkagĩra o mũthenya? Hamarĩtwa nĩ Isaac Mĩigua Maina kana rĩtwa rĩa kĩwĩra roho safi. Ithuĩ nĩ gĩkeno tũkenaga mũno tũkĩte haha rũcinĩ twambĩrĩirie na Ngai tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ mũndũ ũrĩa wothagbagĩria na Ngai nĩ atindaga na mũtũrĩre mwega kana agatinda wega. Ithuĩ nĩ ngatho tũngĩcokia nĩ gĩkundi nĩ organization ĩno ĩ haha ya kwambĩrĩria na Ngai na tũkakindikĩrwo bara-inĩ mĩtino ya barabara ĩkanyihanyiha athii magakenio nĩ service citũ na Ngai agĩgũtũrathima. Na no tũtarĩrie mwena-inĩ wa biacara ũkoragwo hana atĩa? Mwena wa biacara ũkoragwo ũrĩ mũru tondũ andũ nĩ moĩ atĩ ngari ici cia gũkũ gwitũ nĩcio cikoragwo ciĩ the best service gũthiĩ Nairobi na gũcoka gũthiĩ Naikuru na gũcoka koguo kũringana na kwambĩrĩria na Ngai no agũteithĩtie biacara-inĩ itũ. Njogua Njoroge na wakiririkana atĩ athii nĩo mũno marongoreirio gũkorwo rĩrĩ maroka kũhoya haha athii nĩo marongoreirio gũkorwo makĩnyitĩrĩrwo mũno makĩria hihi no ũtambire na rĩtwa rĩaku no twĩre nĩ wonaga andũ aya haha o kĩroko rĩrĩa ũkĩrĩ mũhiũko-inĩ na we nĩ ũkaga kũnyitanĩra nao wĩ ta mũthii? Thengiũ mũno niĩ njĩtagwo Warũru reke njuge gĩthomo ta gĩkĩ nĩ kĩega mũno no tũũrie kana no kĩambie stage-inĩ ciothe tondũ nona kwambia na maũndũ maya ma Ngai nĩ wega mũno nginya thabarĩ-inĩ cianyu. Thengiũ mũno makĩria mwena-inĩ waku nĩ ũkaga haha kana nĩ wonaga andũ aya magĩũka kũina makahoya makahunjia? Njĩtagwo Simon Gakinya na ndĩ customer wa Nuclear na nĩ ngenagĩra mũno services cia Nuclear tondũ rĩrĩa tuoka haha twambagĩrĩrio na mahoya tukahoerwo thabarĩ-inĩ citũ na no njũrie sacco ciothe cige mũhiano wa service ya Nuclear. Njogua Njoroge nĩ wakĩigua ũrĩa mũtugo ũgĩkoragwo gũkũ mwena wa Nyahururu na tũgakĩhoka atĩ ũguo magĩkorwo makiuga atĩ sacco ingĩ kana andũ a icukĩro itiganĩte mũno makĩria guothe bũrũri-inĩ magakoragwo makĩnyitanĩra na nĩguo kũhoera thabarĩ cia athii gũkũ bũrũri-inĩ na Njogua Njoroge ngũgĩgũtigĩra kiugo kĩu magĩkorwo makĩhunjĩrio mũthenya wa ũmũthĩ ngũririkanie nĩ Mathayo 13:24 na gũkũ ithuĩ na Mwangi wa wĩra tũrĩ arathime mũno
muno makiria na tugakihoka ati ona wira wa moko maitu guku ni gukorwo urathimitwo muno makiria. Njokia mwaro kuri we riakwa ni Waithira wa Kihara kuma guku Nyahururu na Francis Mwangi wa Wawira niwe muhuri wakwa wa mbica. Nĩ ngatho mũno Waithira wa Kĩhara mwena Francis ona irathimo icio mwegwatĩra rũcinĩ rwa mũthĩ na ikinya rĩega rĩkinyũkĩtio nĩ ene ngari icio na kũrehe kĩrathimo na gũkoneka kwĩna kaheho sawa ndĩrona andũ mehumbĩte kwĩhumba. Kahinda-inĩ gaka tũgũthiĩ thĩinĩ wa Pius the Pianist and the Band nĩgetha matũringithĩrie tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ araihu. Pius the Pianist. Yes. And the band. Yeah. Pianist and pianist. Pius pianist and the band. Pius pianist and the band. Takete iwe pianist and the band mekagate. Gũtirĩ